Ruo rwa mwana rumenyagwo ni muciari, na kwa ihinda rĩa mĩaka 16 Waweru akoretwo agĩthingata mwari wa Ngarĩ ta kana kanini, kuona kuma unini-inĩ wake wa Ngarĩ atũire arĩ mũrwaru. Akoragwo na thĩna wa kuona na kwaria na kũigua, arabu ndoĩ kwĩhe irio na ndoĩ gũtanuka na gũthambio, ndangĩhota gwĩthambia no ũmũthambirie, koguo no kinya ũkoragwo hau. Na thabarĩ ciao cia mũciĩ na thibitarĩ itirĩ ciathira, kuona mathĩna ma kana gaka nĩ maingĩ. Ũgakora harĩa wamũiga ndara move, kana ona wamũkomia rũcinĩ ũkamũkora aikaire othe o ũguo. Nyina akĩrutanĩria kũmuonia wendo na kũmũteithĩrĩria marĩa mothe ekaga, no ĩndĩ akauga atĩ ndũkoretwo wĩra mũhũthũ. Nginya clinics ndihotaga kũmũtwara throughout unless akorwo arĩ mũrwaru, na nĩ kũrĩ hĩndĩ agĩaga na conversions icio ũgakorwo na ndanathiĩ thibitarĩ. No makĩria ya mathĩna maya mothe, ũritũ wa ũreri wa mwana ta wa Ngarĩ nĩ thogora wa ũreri, ona gũtuĩka nĩ amũkĩrĩte ũteithio wa gĩthomo kuma thirikari ya kaunti ya Nyeri. Hena mbeca iria iheanagwo nĩ thirikari 2,000, icio nĩwona ona itingĩigana na itikuhĩrĩirie, so na itikoragwo irĩ consistency nacio, tondũ ona rĩu maraheanaga niĩ ndiaheirwo. Nyina wa mwana ũyũ akaruta ndũmĩrĩri kũrĩ aciari arĩa mena ciana ta wa Ngarĩ, maciĩtĩkĩre na matige gũcihitha na gũcihingĩra, kuona mwana o wothe nĩ kĩheo kuma kũrĩ Mũmbi. Magerie gũci accept, tondũ o mwana eragwo nĩ kirathimo. Challenges rĩmwe nĩ itũmaga mũndũ aremwo ku accept, no ingĩmahoya tu o marute ciana icio na gũkũ nja nĩgetha cimenyeke na nĩgetha mũndũ ahota gũteithĩka. Gũtirĩ wendo ũkĩrĩte wendo wa nyina wa mwana, na akauga atĩ kũrera wa Ngarĩ ona gũtuĩka gũtigoretwo gwĩ kũhũthũ, nĩ ũndũ ũmũheaga gĩkeno o mũthenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.